Ahũri biacara a taũni ya Kikopey kaunti-inĩ ya Naikuru maratara hathara thutha wa biacara ciao gũtharara kũrũmĩrĩra mũiyũro wa maĩ na ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraurire ũtukũ wa ira. Mũiyũro ũyũ ũracũngĩrĩirie kĩguũ kũingĩra nduka-inĩ ciao o ũndũ ũmwe na waya cia thitima kũrengeka thutha wa ikĩngĩ cia thitima kũgũa. Tondũ mbura ĩngĩ wona yoira, ithuĩ no tũthamire, tondũ rĩu ũngĩona ici nĩ nduka ihingĩtwo haha, haha hena biacara, hena irabu nĩ ihingĩtwo kuma ira ciothe, gũtirĩ mũndũ harĩa, hena workshop ĩ harĩa nayo nĩ hinge kuma ira, rĩu gũtirĩ customer tũrahota gũteithia, rĩu tũikarĩte ũguo tũrĩ andũ ahũtu. Abithaa wa maũndũ megiĩ ũthaitĩri wa mĩtino kaunti-inĩ ya Naikuru Ann Njenga nĩorĩtie ahũri biacara arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ kũgĩa na ũkirĩrĩria, akiuga thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩguo kũhukia thĩna ũyũ kaimana. Njenga augĩte thirikari ya kaunti nĩ yambĩrĩirie gũtheria mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko igeria-inĩ rĩa gũthamia njĩra ĩrĩa kĩguũ gĩkĩ kĩgeraga. Tumekuja kuwafungulia maji ya flooding. Tulipoarifu gavana wetu Susan Kihika ametutuma hapa hivi leo ndio tusaidie watu wa Kikopey, kwa sababu amesema hangetaka wananchi wa kaunti yake wakuwe na shida yoyote. Kũgerera rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ya Naikuru, ũtheria wa mĩtaro ĩno nĩ wambĩrĩirie mĩena ĩrĩa yarahĩte. Njenga akiuga kaunti ĩno nĩ ĩracaria kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo kũnina thĩna ũyũ na makĩria mĩena ĩrĩa ĩhatagĩrĩrio nĩ thĩna ũyũ. Kwa hivyo sasa tuko na experts hapa kutoka county, wameandamana na wizara ya disaster management ndio waweze kujua kabisa venye hili janga halitapatikana tena. Aikari a mwena ũyũ nĩ maiyũkĩtie makinya marĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩtacũkĩtie nĩguo kũmateithĩrĩria gũcokereria biacara ciao. Nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo mbura ĩno ĩraurire mũthenya wa ira, maĩ mararaha piũ, no gavana witũ nĩ atũmire timu yake yũke ĩcugurike andũ acio a Kikopey matige gũthĩnio nĩ maĩ rĩngĩ. Ira nĩ kũraurire mbura nene mũno tũtarĩ tuona, ĩraiyũra kũu mũciĩ kũrahana iria guothe na tũtirĩ tuona mbura ta ĩyo, no kĩrĩa kĩragĩtũmakirie na kũkũ mwena wa igũrũ wa gwakwa nĩkuo mũkuru ũrĩ mũnene mũno, maĩ methĩ mũno magĩthiĩ mageraga kũndũ warora igũrũ gũtirĩ handũ ũngĩona mũkuru ũcio. Twĩna wĩtĩkio atĩ thirikari ĩno yenderea ũguo ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa biacara citũ tũtikuona mathĩna maingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kĩronji.